Kimano Moses nĩ riboti hiyo. Na rũhonge rwa borithi nĩ rũhũritwo njeki harĩ mĩrutĩre yarwo ya wĩra thutha wa ũrugũria wa ngari njerũ cia mũigana wa bilioni 1.9 itemi-inĩ rĩa kũnina thĩna wa mĩthiĩre ũrĩa ũkoretwo na maabitha a borithi ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ na makĩria makĩhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Ngari ici mũthemba wa Land Cruiser LC79 iria ithukĩirwo mũbango-inĩ wa thirikari wa ikereka rĩa 7 rĩa ũkombori wa ngari cionanĩtie ithukĩra inene harĩ rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ũnyitanĩri wa kambuni ya Renco Africa na bengi ya Cooperative nĩ hotithĩtie gũthinga ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩonjia mbara ya wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maya makinyanĩirio kũgerera mũtaratara mwandandũku ũrĩa warĩirwo nĩ bengi ya Cooperative and the National Treasury to provide the vehicles to the National Police Service. We have the widest branch network across the country, and we are in every county in this country. So that is to say, we are where the economic activity is happening in our country. And like I've put, we rent, and rather we give asset finance and leasing to every sector in those counties, starting from government institutions, going to large corporates, to individuals, to the farmer on the ground. We are one of the leading lending institutions in asset finance, where we lend to government, we lend to cooperatives, we lend to SMEs, and we also lend to the individuals. As Cooperative Bank, we are a leading bank in asset finance, and this agenda joins with the broader agenda of the bank in